Ngwatanĩro ya NASA nĩ yagĩire kĩene mũkana wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kũhinga kĩharo kĩa Uhuru Park kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thikũ 6 mbere ya igongona rĩa kũhĩtithia Raila Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka. Uhuru Park does not belong to Jubilee, nor does Uhuru Park belong to NASA, nor does Uhuru Park belong to any factional group. We are not going to be intimidated, we are not going to be threatened, we are not going to surrender. Makiaria gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa NASA, Seneta wa Kakamega Cleophas Malala hamwe na mũtongoria wa mbũtũ ndegani ya NRM Miguna mehĩtĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũkamagire gũtabania mũcemanio wao tarĩki 30 mweri ũyũ. Mimi nasema Uhuru, if you don't call Raila in the next 1 week maximum, inji imeharibika. Mukana wa gũtabania igongona rĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park ũkĩte rĩrĩ kũrĩ na nganja ona njatũkano thĩinĩ wa ciama iria ciũmbĩte NASA, kĩama kĩa Wiper gĩkĩonekana kwendekithia ndereti ya hamwe na thirikari, nacio ciama cia Ford Kenya, ANC na ODM igĩkĩrĩra kũhĩtithio kwa Odinga. 39 tayari mmeingia Nairobi, sawa? Mtalala kule Uhuru Park, sawa? Sawa? Na mimi nitalala na nyinyi kule Uhuru Park. Ile kifika asubuhi tunafanya mapema ndio mmemaliza na wao, sawa? No akiaria na ceceni ya Kameme TV na njĩra ya mwanya, Gavana wa Nairobi Mike Sonko nĩ ateteire itua rĩao kũhinga kĩharo kĩa Uhuru Park, makiuga muoroto wao mũnene nĩ kwagĩrithia kĩharo gĩkĩ. The only application we received a letter sent by Norman Bagaya, and we've not responded to that letter because the ground is already booked by another group. Yes, and I mentioned earlier that we've closed down Uhuru Park for renovations. Oho ngwatanĩro nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ ambunge a ngwatanĩro ya NASA arĩa matekĩrĩte kĩrore kũhĩtithio kwa Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka, makĩũria arĩa mamathurire mamaikie nja. I want to take this earliest opportunity to congratulate and thank all the NASA legislators who have signed the affidavit and ask those who have not signed to know that Kenyans are watching you. I want to leave that to the wisdom of the Wananchis. I want to ask all Wananchis and NASA supporters to go back home and ask your member of parliament if he has ascended to the affidavit or not. Oho NASA nĩ ũrĩtie arũmĩrĩri yao mathiĩ na mbere na kũgũmĩra indo kana ũtungata wa kambuni iria irathiĩ mũgarũ na wendi wao. Thengia wa kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Park gwĩkĩrĩrwo mũkana nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩnyũrũrĩtie mũkana ũyũ ĩkiuga kũhĩtithio kwa Odinga no gũthiĩ na mbere tarĩki 30 mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo kĩa Uhuru Park Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.